Tuwe important. Ni kutuwe important. Thank you, karibu tena. Thĩinĩ wa Kameme TV. Ino nĩ tabarĩra ya Nditimurano tũgũtana tithia mheshimiwa ndikane kũrĩkĩtie kuga. Ikureketie. Yes, ndigetha ũrĩkĩtie kwa wakiri. Gwara kwĩra wakiri. Wakiri nĩ ũkaragia kinya kararia rũĩ. Ndire wa kuga mũkaro wethenge, ndire wa hau. Yari na good intention. Na njuge niĩ for the first time. Rĩrĩa ndonire mbunge macoma kĩndũ kĩmwe makararia atongoria. Tondu andũ arĩa metetwo nĩ Raila Odinga nĩ mamũkararirie. Ona andũ a Kalonzo nĩ mamũkararirie. Ona andũ a mũthamaki nĩ mamũkararirie. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga andũ ake ũrĩa athire akĩmeta PG magĩcira nĩguo mathire. Andũ mbunge makinyire harĩa mũndũ akĩmenya egũikara mwena wa Wanjikũ tondũ kura ikagĩrio nĩ Wanjikũ. Na until that final moment ati mutumia ucio gwitwo ucio wale temporary speaker nĩagerire ku overturn the voice of the people tondu riria ikirie kiuria arurire eyes have it na wekorwo no wathikiririe eyes ndire kindu ya no nicio ciari theri no nĩciatemengire ikiurira agituika akidikria eyes have it koguo ucio ni ukora na ukora ucio noguo muturia hutherire ku make ruling ya mwisho koguo njuge atiriri kihoto kia Wanjikũ kio gĩtionekire tondu nĩkĩahũthĩrĩirwo ũhoro ũcio wa ũkora thĩinĩ wa mbunge na njuge ati gũtiarĩ na mahinda mangĩ ma gwĩka repeal ya nyamũ ĩyo tondu nĩkuona kĩroko gũgĩkĩa thaa 2 yarĩ hũre kĩrore na yarĩ watho na mũnene agakorwo agĩkũra agĩthiĩ shughuli ciake koguo ndakwĩra maũndũ macio mekĩmakagerwo kũrĩ high C marĩkĩte gũtiarĩ rũgano rũngĩ rwa gũcoka thĩinĩ mo. Ona piro gituka ati no wende kumeka ndingikika. Yes. Koguo na njira ngui hau no twatereire makinya. Na no ungitucuthiria mubunge uria aumirite na uria wendo uria wari na mubunge wale wa gucokia nyamu zero uria oigite kiuga kiambiriria kia horo. Na njuge atiriri. Iko njugire maundu ni mathia makahingicana na mahingicana mwana ni aceragwo na gagikua. No andu matingituika ati ni ma design gutuka ati ciana itigaturwo ringi mekaga ate no macokaga gitanda magacaria. Yes. Mheshimiwa na gitio kinene muno ni urira haria ngumuragia kiuria ambunge ni mathie mahitukia watho uyu 2013 matiri ona kwira Wanjikũ mundu wa kawaida ati weni ukagumirwo ni igoti ririria 16% itiari 80% ona twagirwo no ngoro tukihurira mheshimiwa mugande uhuru uhi kunyihia wagire gwitikia tiriri kuri handu nake murai yacereirwo ni maundu ndacereirwo murai akirorete wakirithikiriria maundu ma matingituika watho matanyite thini wa public participation na ni public participation ni yathirwo na gutiagire no kararia wa kugiria nyamu ituike implement kugu Wanjikũ ne hetwo mweke ona wake riu ura blame Wanjikũ ndu izabu urenda kuga ati mubunge ndoigire mubunge ri akiriwe wenwe mugambo wa Wanjikũ public participation was there public participation yine kuino ya 2013 mwekire hathire hakitukio inyuona mutiavigire uhoro ucio wa finance bill ya 2013 igioka igisuspend igicuria netwathi netwashuria eyo 16% how kinyegoka 2016 yoka ari nige mukiongerera miaka ingiri ukira nige netwashuria riu ria turangetheirwo ni uhoro ucio ri thikũ 4 itanoka kuhiga kahinda kau niguo Juliet Mohammed aguthuka mena John Badi Ng'ong'o niguo auga ihi etagwo Ng'ong'o ni ndaite Etagwo John Badi Ng'ong'o. Etagwo Ng'ong'o. Okay. Sorry. Riu ni ritwa rĩake official. Riu ri magĩũka makiuga reke tunyihie mũrigo ũyũ kwa Wanjikũ reke ninge tutware reke ndike point reke tutware mĩaka ĩrĩ. No na hau utiganu ũrĩa wiho no ũrĩa president arauga nyine ndanyihia 8% inyuĩ nĩ gũtĩria mũcuria rĩngĩ 16% na kagiri ku mutina thegeria Wanjikũ murigo uyu mwathie mukimuigagirira mukimutiti adiya titi kuoni murigo uyu kinya haria muthenya wa kurengwo mutwe wa tiri uriho no gutiria materia riko rega atiriri gatonye atiriri horo wigi no acio maugaga uguo acio maugaga uguo ni kuhurwo mahurirwo ni mbunge
riu ri tukauga atiriri bunge no nigetha ndikie point iyo ri ni arugamirira Wanjiku na Wanjiku arigira muhuko agacomora irihi akuriha o mweri ni no njuge riu ri kendero wa kuria undu mwe na ndimwira atiriri gutire hatire hende mubunge atarugamirira Wanjiku no haha mutinoneka reke ndikie ohoro wegi ko postpone implementation ya 16%. Ndigwiciria ni mare meciria moru tondu mare meciria magutindika nyamu yo tindikwo mbere bururi wa appreciate na appreciate economically koguo nyamu no at some point no it get deleted koguo kume difa yale party ya kwamba gucunthiriria economy ra kuratia tondu gikorwo igigispa nduru na fatara gutinda ukiimplement nyamu yo no you can delete it at some stage akiri ule MF yugite na MF yugite ona ko postpone nyamu to 2020 kana whatever it was not bad intention yali atiriri ne yabe ikare deferred but at least at some stage mubuge agethire kona one murigo are na mweke owe comedit at okay reke tuthi kwa mheshimiwa koi pero ni gucoko haria nyambe njuge atiriri thina witu wothe waumanire na andu aria mataraga munene kana bunge abotige aria matara taru ona andu aria ingira kugweta nyonete makonainie muno na wandiki wa budget tukiarĩrĩria horo wa igoti ri turarĩrĩria horo wa budget ya mwaka uyu andu aria makoretwo muthitare wa mbere ne ya mundu gwitwo Gaicũrie mundu gwitwo Rotich na mundu gwitwo Kimani wa Icũng'wa andu acio nie ndamarora mangiarirwo haria ri njirwo kana aya nio magiru ni gukorwo magitara munene horo wa budget ri ingimwira ti aya matiri haha gwitetera nikio gugitigana na ndeto icio njuge atiriri nie hakwa mwenyewe ri ni ndiraiganira na bunge aria maugite marenda igoti riu riri othe rieherio tondu ona mbere ya igoti riu kwirwo gutuika ni rikuhaicio ri ndui gutiari igoti riu andu kuma 2016 andu maraikarite matari na igoti riu kuma in fact 2013 na igoti riu ri ritirekiragwo ati tondu bururi uyu ni wonete bata wario muno no igoti riu rirekiragwo ni undu wa gitumita kiria kiagwitwo ni mheshimiwa Kinyanjui haha ati tondu IMF ni yugite Kenya ikire igoti ria VAT 16% nigetha yonanie ati no ihote gwitia igoti kuma kuri andu mangigakinyirirwo ni kwendeka marihe mathiri maria moete na thiri uria woetwo no wa billion igana rimwe no woetwo uri wa billion igana rimwe ria 500 makihuthika billion igana rimwe nirio cirambite kuigwo kando riu marakirwo nigetha tumenye kana no tumuigire kana no tumuigire mbeca tuthiu na mbere kumuigira mbeca ici abai muonanie uhoti wanyu wa kugetha igoti kuma kuri andu na gwikira kiria giki na to Kenya ikiikirirwo ishatirire tondu thiini wa Nigeria kundu gugwitwo Argentina kundu gugwitwo ona Colombia ona ni mabururi maingi muno maria maratuo ngombo ni mabururi maria maraheana mathiri riria makoroka maga uhoti wa kwiyima ta andu a Malaysia mundu gwitwo Mahathir Mohamad ndronire athiete ginya China gukanja maroni na gukanja project iria ciothe mahetwo ni China maraugo matigucienda tondu machirora ni cia kunywa bururi thakame na gutiri bururi ungiikara ukinyua guthakame ni maroni ma muthemba ta ucio kana ni ma project na project icio no ciagwa kareri o teno iguku riu ri warora ugakiona haria bunge he gikundi kia bunge kiarorete gikona acha ona ongone twanyitire baru budget ire yakuite 16% ri haha ni tuhititie na ni tukuhurwo twaga gwika ni undu wa wega ni twike ni undu wa gwitigira tondu muraia ni aiguite ruo na magatheti ni marutite wira mwega muno wa kwanirira na kubundithia andu na kumonia mahitia maria mangioneka andu mangiigirirwo igoti riu ria 16% munene onake ri agerirwo ni eherie fiu
tondu riri ona gitumi kiria giatumaga akarikira riria kiari kuigirwo thiri uyu wa 100 billion ri gitiari ho tondu already wari mukanje angikorwo magikanjite ri hakiri batori kwa kuga ningi manengere inyanya urakimakenia ki angikorwo andu acio gicariria riu gicunje kiria kiurite no riu handu haria guthinga marima maya mothe moka haya no ngakiuga atiriri ithinga hari guthinga marima ri irima riria riagiriirwo ni guthingwo mbere ya maria mangiri ni nda ya muthini tondu mundu mugutu reke ngwire ono ngimuhe cia reri no muhe cia ndege no muhe cia barabara no muhe cia ki ndangĩigua mundu ogwitwo Mahatma Gandhi awire ngai wa muthini ethiini wa nda yake no muhaka wambe muhe gya kuria ahone utamuhete gya kuria ono ngimwirira ki ndangĩigua riu ngakiuga atiriri ciro uyu riu tondu ni uracirirwo na njira itari ya hakiri tondu mundu ogwitwo muturi uria aratuire cira ri ndanatua na kihoto na andu a Kenya ni mareyoneire ni njugire ni tumite haria twari hindi iria cira watuagwo raia tekuona no riu muraia wothe acuthiriirie thiini wa television na akiona muturi uria atua na akimenya muturi ndanatua cira uyu na kihoto ngakiuria atiriri ongorwo ndatuire na kihoto ri igoti riri riciritwo rihetukitio na cira utari wa kihoto ri ni riagiriirwo ni kurugama kana riagiriirwo ni rieherio igoti riri riagiriirwo ni kweherio rikweherio ate no ni kwagiriirwo ni guthi igoti-ini no nie ndi munene no agotire koro ndi munene nie mwenyewe ndimutumucokie cira-ini uyu o hindi ngiri o to uria twamwikirite cira-ini uyu ria twaugire we no uyu ngihota kweheria thina uyu ri njuge o ringi no uyu ngihota kweheria no eherie na njira ya kuga atiriri ni njiguite ikaya na to ni njiguite ikaya na ni ikaya ria makuite murigo wa thina uria wi bururi-ini uyu ri ni ndetikira agikirite kirore ni toekire na no etikirikwo kaigekiragwo na cuma-ini alternatively no guthio budget aya no mekire kindu gigwitwo motion mahitia ni ate motion ugucoka igohoro wa igoti ndio hena cira wa faithitwo Bungoma no cira ucio ri mithingi ya cira ucio ni atiriri 16% ino ri yaigirirwo njoherera-ini ndinaigirirwo maguta riu president-ini ri memorandum iyo yacokio ri ni araugire wega ati 8% ino iroka kuigirirwo ti njoherera-ini levies iraigirirwo maguta-ini riu cira ucio ni utari na maguru nduri hindi ungiaga maguru tondu wa riri angikorwo andu mari na thina uria mari naguo mbere ya budget kuhetukio ni bunge ri na thutha wa cira ucio gutwarirwo munene ri na thutha wa kurehwo bunge-ini ri na thutha wa munene gwikira kiara kiu na thina ucio uri okuo ri na tondu maundu maya maria twandikaga na moko maitu tutiandikaga twina moko ma cuma na turandikira maratathi-ini ma cuma undu ati uria twandika ndungitharukari nima munene no ahote kugarura na uge ni ndeheria igoti riu kimiri kia IMF kimiri kia IMF kimiri yo hatire bata wa kumakenia to ni ndagweta haha no tondu ndikiriria kinyanju ora macimu ni akirire riu thikiriria kinyanjui to ni nie ndiraria njuge atiriri thiri uria uroranagio ni Kenya na IMF ri wari wa billion 150 yes okay na bilioni 500 ri ni huthiku iria itigarite ni bilioni 100 bilioni ici ri already tondu tutina hingia riendi riao ria kurutithia andu igoti ria VAT ya 16% ri already ni mareheririe thiri uyu maraweheria koguo ona tungibatara niguo riu matingitunengera na tondu already ni magikite uguo ri turenda twendane nao twendanire ki turia rotich twendanire ki rotich ndari undu angiuga tondu no guturure makiegeria kirore kia bururi
already we muohe na ndi muohe hau na tigikera acha thire we kando yet tondu tutirari horo wa thire Eurobody ciothe igiri turariririo horo wa eno emwe ikiritwo nigetha bururi ungibatara thire wa Eurobody ungi affect atia ni Kenya gukorwo etari ni gukorwo IMF niyo itagwo no mwaka mungiaga gukorwo mwina thayo kana muikaranitie wega na IMF uti kundu kungi ucio mutinginengerwo mbeca icio mutinginengerwo ni IMF no ukombire kungi ta China no angekorwo China ni member wa IMF na World Bank onao mangithie kuruga mangimutaithia kuruga onao ni megwikirwo reke njuri no tugicoke tukiuge atiriri tondu thiri no wagituikire ni weherio ri na ni turaheo mathire mangi na guku China na kuria kungiri uria nie ndireuria ni atiriri no kutuike ati uria kurekekire gutingikikwo guo nikigi kugiria ithue tuhote kwigarurira maundu maitu angikorwo ni turona hena fata tuthikwe mheshimiwa na hindi ciothe andu makoretwo makiuga bunge no ni hohu muno ne atwikire gicunji ta gicunji kimwe either willingly or unwillingly ne atwikire gicunji kimwe gya thirikari kia executive na andu mena guoya gwitwika agikorwo maundu ni ugo maragithire watho-ini uyu wa magoti ni maundu mangi maigana mangikwo kuhitukira bunge hindi ria bunge mangitwika by standards. Yes, anyway reke njuge indakira ndagithikiriria thuri ere wega tondu murigo komeire bunge ri no muhaka ugagitega gutu wakigua haria ndeto ihitukiire na njuge gatonyo wa bunge ndikuga ati bunge no niguhotomete na hakwa mone ungijuria no njuge bunge ndihotomete no njuge bunge uri to ni rakire bunge ni rare na timu etagwo newcomers aingi na andu aria metagwo newcomers mai catch up ni mari kahinda ni matekaga time no muthiri ni ndona andu riu ni manyitite renda kuria mari na by last week example ni ndona bunge yo riu no itikire gukararia executive tondu ni bunge rathire raikario thi haria Jubilee PG regiretwo ni muthamaki ugwitwo Raila Odinga arenge maretwo ni Kalonzo no angikorwo makiria ma magana meri no marakararirie na ndireciria bunge yo into na mbere rari kuo ngimitara 215 na ngata namba yake ndu 37 kama 40 mari bunge matahurire kura moimire ugugira kuga atiriri ne bunge tangenda kuhura at this juncture na andu acio ndira morori na mood ira ndira monire naguo ri andu riu macenjetie mood ti andu aguthirikirio na kwirwo no muhaka muthie njira eno niguo acio bandu baruma gukinya hau acio ni andu ega tondu andu marambiri gukararia ni kumenya andu acio no muthie thabari imwe uguo kenju for the first time ndonire bunge ngikararia mundu ucio wetagwo majority leader to ni akararirio mundu bunge ukararia leadership ya parliament ne kararie kinya executive eke uria roda niguo kwagirire no njuge andu mameheo mweke no matikami tondu miakena egukorwo ekirio kuo no uria nguga ni ati ne bunge ekuoneka ati no yo makinya maria magirire etari influence no kiuria gatonye ni riri tangetikiria kinyanjui njuria atiriri no igwana yambete karuta wira na karuga mana kihoto kia Wanjiko gikawa farurwo ni mundu rotwo speaker akauga ati I have it mutorie mururi tareke ambe aikie muhoro wake nigetha na tondu wagweta miaka ena ri iria mungienda mukiriririo ni raia ri miaka-ini niyo ena ri magoti maya megukorwo mari oho mathogora maria mekuhaica na mahaicithio ni magoti maya ri magukorwo mari oho mubunge na Wanjiko ri metereire miaka iyo ene thire ri megukorwo makiigua ruo rumwe kana Wanjiko ena ruo rwake na mubunge ena ruo rwake gikeno ena gikeno giake tondu wake njuge atiriri kinyanjui reke nguri nu mana kamweke ga haya ndio wa 80% wenda kugoda mheshimiwa be reke mheshimiwa be reke mheshimiwa be kiarikie ni ukumenya wega atiriri gutiri watho wa Wanjiko na watho wa mubunge 80%
ya implementation ya eko affect everybody eko affect mo bunge todo ndagethie anduka ciake cia kando agura nduka-inĩ anyua maguta kuri arĩa angĩ manyuaga koguo na niĩ ndirĩ handũ thiaga kũnyua maguta ma GK koguo gũtirĩ handũ mũmbunge ũkuga atĩ nĩ ekũhonokerio atĩ Wanjikũ akĩhutio tũgũkorwo tũkĩhaco twĩrutie ĩmwe kĩrĩa tũngĩreka rĩ atĩrĩrĩ koigua mwe ũgũtanyaga haha rĩ na nĩ rĩguo no nĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ nĩ twageririe kũpushi mũndũ wĩtagwo mũthamaki wa bũrũri harĩa PG ũhoro ũcio tũteanĩrie na nĩ ngwĩra feeling ya mũmbunge hau no akiuma koguo rĩ gera kuga atĩrĩrĩ nĩ ageririe gũtarĩria marima marĩa mekuo na marima marĩa mangĩtũma atĩ no mũhaka ona IMF ndarĩ handũ amĩmbecaga no nĩ ugaga rĩu nao tũgĩkorwo nĩ tũkweheria nyamũ ĩno ĩtuĩke zero no oro rĩu tũiguithanie nĩkĩ tũgũkĩeheria haya mheshimiwa reke njike to nĩ ngũrĩtie kĩũria reke njokie reke njũrie atĩrĩrĩ tondũ mũthenya iyo nĩ twerirwo atĩ gĩcunjĩ kĩa 28 kĩa andũ a Kenya nĩ arĩa monaga mbeca inyihĩire ciringi 92 o kiumia o mũthenya o mũthenya mũndũ ũcio ũranyita ciringi 92 na mũheshimiwa akĩheagwo ciringi milioni ng'ima harĩ o mweri rĩ andũ acio nĩ ũrauga atĩ tondũ mathiaga nduka ĩmwe ruo rwao nĩ rũiganaine mũheshimiwa tondũ angĩkorwo ndũngĩhota kuona atĩ ruo rwa billionaire na mabilionaire nĩ maingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ atĩ ruo rwao harĩ ama nĩ agũkunya no tondũ nĩ magĩkunyĩte rĩ reke tũkiuge mũici nĩ mũrĩa gake acio nĩ rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ acio nĩo mũheshimiwa arauga atĩ ruo rwao nĩ rũiganaine na thĩni aya a ciringi 92 nĩ tetera tondũ ũngĩaga kũmenya ruo ruo rwa mũndũ ũcio wĩtagwo mũhinyĩrĩku rũrĩ oho na ruo makĩria koigua mwe rwĩho na rĩ nene makĩria ndĩrenda nĩgetha tũthiĩ mbere rĩ tũgũteithia Wanjikũ atĩa nawe na twagĩrĩire mũgũteithia Wanjikũ na kuga atĩrĩrĩ igoti rĩrĩ rĩrahĩtũkirio rĩ rĩtinahĩtũkio na njĩra ya kĩhoto na koguo no rĩtirwo haramu na tondũ nĩ igoti haramu rĩ inyuĩ mbunge mwana mwĩtane mũgĩe na gĩikaro mwarĩrĩrie ũhoro muge tũtigweterera ihinda rĩigana ũna rĩthire tũtacoketie cira ũyũ riko tondũ mũndũ wa kawaida ndangĩhota gũkua mũrigo ũyũ ona kũngĩthiĩ atĩa thank you mũno rĩu mheshimiwa Koigi nĩ agweta auga atĩrĩrĩ mũrigo ũyũ nĩ ũritũhire na nĩ mũritũ na nĩ ũrakunya mũno na nĩ ũgũkunya Wanjikũ mũndũ wa kawaida mheshimiwa nake nĩ auga atĩrĩrĩ mbunge nĩ ĩrahanire ta yahingũka maitho ũtumumu ũrĩa ĩratũraga naguo nĩ wathira na mheshimiwa nĩ auga rĩu mũrenda kuga mĩaka ĩna tũgũthiĩ ũguo inyuĩ mugĩte nĩ twatiga gũkorwo rĩu tũrĩ atumumu rĩu tũrĩ atheru na twĩna ngoro theru nĩ tũrahonokire kĩũria na nĩ mheshimiwa nĩ mũrigo ũcio gũthenga atĩa ngeyona harĩa ha president mũtongoria wa bũrũri nake njoke tu na please ndũkanoge nĩ kũigua ndeto ĩno na mwĩrori ndakone ta ndĩrecokera 2013 nĩ mwahĩtũkia watho ũyũ na mwanengera Rutich na mwamwĩra 16% nĩ twacuria harĩa meciria-inĩ make akĩbanga budget arĩ ona 16% iyo no agacuria tũgoka rĩu 2018 harĩa rĩu ha kũrĩkĩrĩra budget ĩno yahĩtũkagio ihinda rĩrĩa 2018 rĩ nĩ acokire harĩa agĩcururia 16% akĩmĩigĩra metha igũrũ na akĩmĩtinangia na akĩmĩhangĩra kwa CDF akĩmĩhangĩra kũu kwa nyumbunge akĩmĩhangĩra kũrĩa kũu rĩu president akĩrauga atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ mwarega zero rĩ nĩthiĩ nyenyũre harĩa CDF nyenyũre harĩa ha equalization fund thengie mbia icio nĩgetha mathabu matikaruge mahĩtane rĩu inyuĩ mũrenda 0%
na mutirenda gucoka haria 2016 mwahitukirie gucurie 16% haria nake arathire gucururia Rotija kauga atiriri na haha ni ndera kihoto na ma itumigirire iyo mwitire mayathi na kuria mwamirinda mwauga inyu turia bunge riu ni twarugama biu murenda haha hekwatia tondu riu wajikwerwo haha ni wahatukirio ni bunge na makihana mathabu ma kwiro teach na akimeka uu na riu ni uguo tondu riu twari zero ni ukuhitana bururi ni ukuhaguka murendeke okay reke tutithie yes haria andu eri mara riu matuikite uria mundu angiuga uria andu matuikanaga uguo okay kwenda tutithie nigetha twacoka ri joerere tukwa mheshimiwa hii acoke mheshimiwa Mbotia nake ndangihota ciro ni undu thank you maundu maikaire uguo twacoka tuthandekete hara rĩu wa mbere niĩ ndirĩ na kĩhonia